Ripoti ya mathabu ma bengi ya Cooperative itĩna-inĩ rĩa mbere rĩa mwaka wayo wa kĩgĩna wa 2024 yonanĩtie kũgacĩra gwa bengi ĩno kĩmbeca thutha wa baita yayo kuongerereka na gĩcunjĩ gĩa 10.6 harĩ igana, rĩu ĩkĩrũgamĩra ciringi birioni 9.1. Ahũthĩri a bengi ya Cooperative nao maigĩrĩire kĩgĩna gĩa ciringi birioni 481.8 gũkũ naguo ũtonga wa indo itiganĩte bengi-inĩ ĩno ũgĩkũra na gĩcunjĩ gĩa 13.2 harĩ igana, rĩu ũkĩrũgamĩra ciringi birioni 714.7. Riboti ĩno oho yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ gĩa kĩgĩna kĩrĩa bengi ĩno ĩkombithĩtie yongererekete na gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana, rĩu ĩkĩrũgamĩra ciringi birioni 378.1 harĩ mbeca iria makombithĩtie. Gũcenjania na wĩigithia wa mbeca na njĩra ya thimũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macangĩire harĩ bengi ĩno kwĩyũkĩrĩria, kũrĩa riboti ya Cooperative yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 93 harĩ igana kĩa ahũthĩri a Cooperative marahũthĩra thimũ harĩ gũtũma na kwamũkĩra mbeca. Kũgacĩra kwa mĩtaratara ya wonjoria bengi-inĩ ĩno oho nĩ gũcangĩte hanene harĩ ũkũria wayo, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ bengi ĩno ĩna honge 195, 4 ciacio irĩ bũrũri-inĩ wa Sudan na mabangĩte kũhingũra honge ingĩ 15 mwaka-inĩ wa 2024. Wanjirũ Meta Al Hakim, Inooro TV.